Njetago Jogu the comedian. Na niĩ ngetwo Daudi wa Chris. Na twĩ gũkũ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Mara. Na twamũrehera ndeto njega ya mĩgũnda. Na tũrehetwo gũkũ nĩ Fadhili Development Program. Na ngwĩraga Fadhili nĩ sure bet. Na gũndũ gũkũ gũgwĩtwo Mara kwĩna broti njega mũno broti iria ngwĩraga maguta. Na broti ici nĩgetha ũkĩ ũcione kuma bara main gũkinya haha nĩ kilomita cigana? Igĩrĩ peke yake. Na kũndũ gũkũ ĩtagwo Kagundo Road nĩ tondũ ĩthiĩte ĩnyitanĩte Rwai, Kamuru, Joska na Mara. Sirigaini ũguo. Na rĩu twĩ Mara. Tũu twĩ Mara ndagĩka. Na ngakwĩra gũkũ tũrehetwo nĩ Fadhili. Mara. Broti ici nĩ ũrĩa ũrabatara gwĩka irendio 600 peke yake. Na nĩ metĩkĩrĩtie ũrĩhe kahora. Yes. Nginya ihinda rĩa mĩeri igana. Mĩeri 6. Ũrabatara o kũruta tu 100 icio ingĩ ũrutage kahora up to 6 months. No na angĩkorwo ndũrĩ na rĩu 100 rĩ nĩ magwĩtĩkĩrĩtie mwarie mũiguithanie namba tũhũrĩre ĩno ĩ haha nĩgetha o nawe ũgĩe na kĩya gĩaku ũgĩe na mũciĩ waku ũriugaga gũkũ nĩkuo gwakwa mũciĩ wakwa kũrĩa Mara kabisa. Yes. Niĩ ngera macambĩki makwa nĩ wega wĩigĩrithie na Fadhili tondũ makoragwo me sure bet. Na nĩ njoke ngwĩre with Fadhili Development Program you never go wrong. Fadhili Development Program where dreams comes home. Twaririe? Karĩ atĩa? Hatirĩ ũndũ ũngĩ.